Uyu ni Thibitari wa Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga uria ukoretwo gumeirwo ni mathina kiondorita makiria gikona kwaga indo cia kuhuthirwo ni arwaru. No riu thutha wa gavana Anne Waiguru gwathana Thibitari utheru rungu rwa mathaa 72 umuthi kuma na ugaruruku na mihang'o ino igithiaga na mbere. Nacio wadi iria tucerire o niguo ikuhanaga arwaru makiuga ni monete ugaruruku kuma muthenya wa ira. Thaici ni kurathera ni tondu ni ararehe andu makanjo na makatheria na gutirakora kwina ngi ura kurakoragwo nangi. Koguo no njugire ni wega athi na mbere na kure acokia andu mawira na nigetha kuthere. Nie no njugire no thakame yo ndiratumiro ikathimirwo nja. No utungata cio ungiguo thene aratungato. Ndagitari Muriithi Nyaga uria niwe afitha munene wa ugima wa mwiri kaunti-ini ino ni aheanite mwihoko ati maundu mothe ni mekugacirithio undu uria George Karoki murugamiriri wa morigitani ateterithitie. Andu aria twinao mangibuthirwo wega tutekuga ati definitely ati ni eganu gutia kurio ni kwa tugikinya level teo turakinyete na riria araugire no katurongerere aruti mawira kuma department iria ciengi moke matutethie. Timu yo niyo igwikara thi yoe maundu mothe maria makoretwo makienda kwaririrwa na thutha wa kwariria maundu acu niguo tungigia na conclusion ya kuga ati undu uyu ni tuona uria wa bata muno makiria wagirwo ni gwikwa kuringana na priority ino na strategies nicio tukuri kana njira nicio tukuruta wira nacio na kurumirira kamiti ya mwanya iria rombirwo muthenya wa ira ni gavana Waiguru eria ya maugite gutiri undu gutebeba. Ona kuhana oro uguo arigitani ikiro itiganite kaunti-ini ino rungu wa ciama ciao gatagati ka bururi ni maheanite mukana na notithi ya thiku 3 riera ria kuruta wira rigacirithio kuheo indo cia kuruta wira no utheru ugacirithio kwaga uguo maigemiro yao thi. We have written several letters to request them to meet us for the training and to release the doctors who are in school. They have refused. They have illegally stopped their salaries and they have gone for that training. So we have a lot of problems in this country and in this county. Undu uyu ukite thutha wa murangiri umwe kurumo ni nyoka kiumia kihituku na giko kia ira kiria nyoka irakorire ndagitari na aruti wira ngithieta magitungatira murwaru etengeretie mbia na maramba gutiganiria wira wao nginyagia nyoka iyo yuragwo thibitari-ini wa Kibebe. Arigitani maugite igeriria uria kwaraniria na utongoria wa kaunti ino ni riringite ihiga na riu njira iria matigitwo nayo no kuigamiro yao thi. Makinya ni mambiriire gutacukio na utheru ukirongorerio kugacirithio o riri kamiti ya mwanya yambiriire cikaro. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro kuma Thibitari-ini wa Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga ni njitagwo Wangui wa Muiruri.